Umuthi tabarira ya wathire ku ingirite mwena wa Gathunguri Ishagaki Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Reke tumenye ene mucii uyu. Ni njitagwo Florence Wanjiku wa Kamande na muthuri ni uyu. Riu guku nikuo gwitu ni Gathunguri, witagwo Gathunguri. Ni njitagwo Samuel Kamande wa Chege, na ni mukuru kwa njeri githathi mucii uyu. Turi andu aingi tuciaritwo turi anake atandatu na iretuana, na ni mukuru na thiri wa mucii wakwa uyu mutumia akwa. Aya matwetereire muno tondu mwana wao Simon Chege nderega mucii kuma mwaka wa 2010. Andu athire kumokite ni undu wa Simon Chege uria worire 2010 na athie kuma hindi iyo ndari acoka guku. Riu ni tita gukiwa ni akiurire kuri agithire ndonekaga. Nie nduritio ni mahoya tondu kwi hindi hoya gotuku mugima ngahoya nigetha he thayo na hote guikara. Tondu ndonire ati ona nda kuhoya ri ni gukua ngukua eni ndu wa ukimwiciria na ndamwiciria ndiramona. Ngoretwo mawira-ini ma mihango tutikoretwo tuikaranetie nake muno uria muraikara na mwana wake hakwa haha mara ndi wira na guku njuje nikuo ndiraturaga. Ikoretwo iri miaka ya kigiriko. Uyu ari mwana wao tu wa kahii. Ni ugakona kiha kiingi muno nginya pressure igokira. Iha ni mirimo kugia mirimo mingi ni undu wa kumwiciria tondu rimwe ni ukiraga uguo wokira ukona teguka oka ni ta December ugathondeka nyumba ire yake wonete teguka tondu rimwe ni ukuigua rumors iyo igua ati ni aronetwo Nairobi ugacoka wathi bande ukamwaga iyo aronetwo. Riu no igua horo ucio wa kurituhira muno. Riu ni ngeretio uria wothe kungihoteka ukarigane nako. Mwana ucio ri ni wa gatandatu kuri iritu. Airitu akwa ni o a mbere atano. Riu mwana ucio ni wa gatandatu na noe mwana wa kahindi kana kangi tondu kuma we ndagire kairitu kangi kari o Mombasa. Riu ri nie ngeciria ri ni ndaimono ni nyingi ni nyona mwana ucio tari undu wekirwo tondu mwana gutuika ni ima mucii na athie na gutire thina ari naguo na acoke atuike ni athie na ndiracoka ri nyumba teno ni wone na nyumba ri na ni anake ingi ona matiakagirwo ni aciari ri ithe tikuwa no kiundu gia saitani ni nyona atari makoma tondu ni ndigagwo kiria kingituma mwana ucio athie na athie biu na atuike ndaroka. Agikura hari handu mithiire yake yambirie guthuka kahora. Na aciaritwo 87 niguo ndamuciarite mweri wa kana mweri 17 na ni athiete nginya secondary na guku Embu akiuga ndekwenda kwenda guka guku athome ndi. Riu ningi oka guthoma ndi ri tikwa kiregeire. Riu ni ciana ni cia kunyitana na andu guku gicagi-ini na cianyitana na andu gicagi-ini no nginya makarehanire thina. Riu ndiuka ni kumutonia twamutonirie muno to akire oka mwana akikihuna muno akiona ta thi iraithi muno guikara. Riu riria kinya mundu mwega mugima kinya guthie kurua ri secondary atwarwo secondary ni nda athunuka muno no ni njuge kwi maica mahitanie miaka yake agikura to niguo mugeke guku ari muru muno. Riu aba horo wa mugeke muno Murang'a wari very serious na nyonaga anakira macera nao ni agire kambuni imwe ya mugeke kimuthara tutekomenya na akigarura micirio akiana ta mundu wathuka kioko ati ni tani ndarenda kunyona haria ndi ndathi kumaria undu ona no ta ni kurarora ona ngona atari kuguruka gurukire ni riu niguo nangire mukereke murekeria nyina abo murone we ni murahotana arega thukuru ri oka guku mucii ri riu ni ngirigwa atiriri egwika atia na ni mwana munini ti mukuru akijania kwenda driving ngimurihira driving Maragwa ndamurihira driving agithie na mbere na driving na agika kigeranio na ikihituka. Riu agithie ndoete license tondu ndacoka kuigua ati ni atuika ni okire na akigira license yake na agicoka ku agithire egutia indo ciothe cia bia nyingi muno mathanduku miringiti irio ciothe agitiga na akiura
muthenya ũmwe akĩngora wĩra-inĩ akĩnjĩra nĩ kũingatwo, ngĩmwĩra kũingatwo nĩkĩ, nĩ angabici, ngakĩmwĩra gũtakĩrĩ kĩndũ ndĩrona aingatĩirwo. Ngĩcoka mũndũ ngĩmũhe mbeca, coka thukuru, gũkinya kahara atĩrĩ atĩ nĩ ciarutirwo ngari nĩ mũndũ, ningĩ ũka gũkua niĩ ndarĩ mbeca. Na nĩkĩ yani nĩnjũĩ tactics ya mwanake ũyũ nĩ ndona tarĩ he mũndũ anake aciarire nao matarĩ ega, noguo nĩguo ndĩciragia. Kumania na hau agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ. Rĩu rũgano rwake kuma rĩu hĩndĩ atũtigire haha hĩndĩ ĩyo tũtiakĩte gacaidi gaka karĩ o kabomu kamwe na haha twĩna kairĩtu kau twahandaga tũgĩũka tũkĩhurũka haha, nake oimĩte Mombasa taira kwa mwarĩ wa nyina. Okire akĩnjĩra mama, ndĩrenda gũthiĩ Nairobi kũrandũra mbia ciakwa na ndĩrathiĩ na njoke. Ngĩkĩmwĩra rĩu ũracoka Nairobi gwĩka atĩ reke thiĩ. Rĩu agĩkiuga nĩ egũka na agũka rũciũ, no gũthiĩ athire na ritho rĩarĩ rĩu. Hĩndĩ ĩyo arĩkia driving rĩ nĩ athiĩte Nairobi agĩikara ciumia ici 2. Rĩu aigaga hĩndĩ ĩyo athire agĩikara ciumia 2 rĩ nĩ eka wĩra arutaga kũu atĩ kũu thoko, na atĩ ndarĩhĩtwo. Rĩu mwana angĩcenjia mĩtugo, rĩu wa mbere athiĩte tarĩ kũrĩra aciari ndaka display no, rĩu no mena display ĩyo akĩmwetha rĩu na oĩ nĩ kaũndũ kahũthũ gagĩthiĩ gatuĩka monotonous. Tondũ nĩ agĩthire na ndeciria kũinũka. Rĩu na ithuĩ tũkĩrona akiuga kwenda kũmenya atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ irima akĩrĩ kahi nĩ agĩkuire hĩndĩ ĩyo tũtimenyaga. No rĩu dalili ciakwa nĩ nyina atũrangia nĩ arĩagwo mwana nĩ aigua kuna na rĩu nĩ ndaiguire kũgetwo na Kiambu gwĩtagwo atĩa, aragwetetwo Kiambu ha. Hihi nĩ mũrĩ mwaigua kuonekana gwake? Hĩndĩ ĩyo ndĩrakua ndathiĩte Kayole, hĩndĩ ĩyo ndetagio 8,000 arĩ Kayole nĩguo nderitwo, na ndahũrirwo thimũ ũtukũ ngĩrwo atĩ thiĩ, na ona ndagũthiĩ nĩ mekũmũraga. Rĩu niĩ rĩ twĩna mũtumia ũngĩ wĩ haha mũhuro rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ndũroke kũndwara na rĩu niĩ Nairobi na kuo ũguo niĩ ndiũĩ. Agĩkĩnjĩra rĩu nĩ tũgathiĩ, ithuĩ twarũkire Nairobi tũgĩthiĩ rĩu hau twathire tũkĩragwo na thimũ harĩa tũgũthiĩ. Tũgĩthiĩ tũkiuma Kayole tũkĩambata hau atwerirwo harĩ na kanitha yarĩ hau ya Katholiki, tũkĩrwo tũrũgame hau. Twarũgama rĩ airĩtu ciakwa nĩ mahũraga thimũ mũno. Mũndũ ũcio ahũrĩire thimũ akĩnjĩra we no thimũ ũraria nacio, ũguo nĩ thirikari ũratwĩtĩra na tũtigũka. Ũgwĩka ũguo ũikie mbeca thimũ-inĩ. Rĩu mwanake waku acoke oke. Niĩ ngĩũria atĩrĩ angĩkorwo ndĩ Nairobi rĩ ithe matingĩra kĩnjĩria ndĩ mũciĩ njikĩrie mbeca kuo oke. Ngĩmenya tũtigũikia. Rĩu rĩ nĩ tũikarire kũu nginya thaa 10. Ngĩra mũtumia ũyũ tũgwĩka atĩrĩrĩ tũthiĩ harĩa borithi, tondũ nĩ moneka andũ ati andũ ega. Tũgĩthiĩ hau borithi ngĩthiĩ ngĩtaranĩria, ndataranĩria ngĩrwo atĩrĩrĩ, ngĩrwo ũgwĩka ũguo ũrehe 100 tũtũme na thimũ tone rĩtwa rĩa rĩkuma. Niĩ rĩ twĩkĩra 100 rĩgĩtũmwo, rĩatũmwo rĩroimire rĩtirĩ na thimũ tirĩ registered. Rĩu no igua cio rĩu ũkĩhana ta weka atĩ twainũka rĩ andũ acio makĩhũrĩra thimũ rĩngĩ makĩnjĩra ona wa gũtũma mbeca icio no tũkũraga mwanake ũyũ. Niĩ ngĩra mũtumia ũcio atĩrĩ na tondũ mbeca icio ya andũ ndĩrakobete na ndĩ nacio rĩ na moiga ona ndacitũma nĩ ekũrehwo rĩ niĩ nĩ ngũtũma. Ngiuga na ndigwĩtĩkia mũndũ ngĩthiĩ Maragwa, ũyũ hĩndĩ ikaraga Juja, ngĩthiĩ Maragwa ngĩcitũma. Ndacitũma ngĩrwo kĩinũke mũciĩ no tũrugĩre nĩ tũkĩte. Niĩ ngĩkĩinũka ihenya inene ngĩũka nginya gũkũ mũciĩ. Ndoka mũciĩ nderĩtwo nduge tũcabaci moke marĩ. Nĩ mokire thimũ ĩkĩhorio. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ oro nĩ njuge nĩ ta mĩeri 5 hagĩũka andũ angĩ haha mokĩte mathiko kuma mũgũnda ũyũ wĩ haha ũcio ũngĩ. Mwanake ũcio atũra Nairobi Embakasi. Andũ acio rĩ mũndũ ũmwe akĩndora ũguo akĩnjĩra atĩrĩ nyina Simon wĩ mwega. Ngĩmwĩra ndĩ mwega. Akĩnjĩra atĩrĩ nĩ wamenya, ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra Simon ndanoka mathiko. Ngĩigua ndahenũkwo, ndamũnyitire guoko ngĩmũrehe kando. Ĩto nĩ handũ harĩ na andũ.
ngimurehe kando ngikimwira riu ri tahe horo ucio tondu ndaigua ta uraumenya toni Simon ndimwirega miaka 10 ikirite akinjira Simon akoragwo Embakasi te Embakasi na akinjia nginya uyu mukui ri ni maikaraga nake no we athia na mathiri na araraga Kiambu ngimwira riu ri ingimwona atia akinjira riu ri tukuhe namba cia thimu mari na mundu ungi tukuhe namba cia thimu ugatuhurira thimu nigetha tukwire yogo uguka na ngiro ucio wakwirirwo ni mwanake ri angirikaba ri mundu ucio no andu ari Nairobi riu ri githe mathiko matiagithira githe matiagithie magithie ri ngekate ngihura na mbeo thutha thiko igiri ngihura na mbeo ndahetwo ikioyo akinjira riu ri ndithiete kiwanjai iri ucio ndahetwo namba yake tondu aigire thimu yake ni thuku ndithiete kiwanjai uguo ndathie kiwanja ni gukuhurira thimu ngikara kiumia ngiona ndirahura mari na mwihoko ona kuhana roguo no aricoka na mucii mwana ko ndu etiriri utiri kindu gitacianjagia na ona nituge ona ko ni ndamwitiirie ri ndungihota gutihitie aria mwana wayo no ndihote kumwariria no ke mucii na atuike mundu mwega ndamuciari no ndingienda kuiga mitugo miuru kuri we kana ndaigua mwana kawa kwaronwo kuna agika maundu matemega no nyonde akoha kwinani ona ko discipline yakwa ni nini tondu mundu ukinya tawe ndungihota kumuhura ona no agikuhure kinya akwonjie no riu ri no nginyogerie kumwariria meciria mameario yakwa nake kureka no ndimugarure atuike mundu ndiramutha coke mucii ono kani arutaga wira ri ni bata nyonage ni ndiramenya hari ari na ni aroka tondu ndikimenya kana ageire mutumia ka ndageire tondu mundu ucio anjirie ndangehe uira wa mutumia no ni arutaga wira na riu ria nderirwo uguo ria ndacokire ndona uria urakiona nduri ngiona riu tungiko twi nawe ngutaririo ria riu ndikiguaga ri no ko we no uhote kunjethera ni nyona no acoke tondu wa mbere gutiakire na uru ici nicio ciugo ciao kuri mwana wao we Simon Elias Chege coka guku mucii tondu ni turakubatara muno makiria ni wandigire na ngiamberia kunyitwo ni mirimo mingi ni undu waku wa gugwiciria kuria wathire na riu nie ningeretie muno gugwetha ngakwaga uguo ndakuhoya tu ona iko ni wahiteirio ni mundu ucoke mucii ithuĩ ni tukurekeire ucoke mucii tondu niwe mwana witu wa kahii na tutiena mwana ungi wa kahii tiga we na we niwe mwene mucii uyu gutiri ungi uguo coke mucii ndaguthaitha nigetha uke tunyitanire maundu tondu miaka no guthie rathie no ngiuka no tuhote kunyitanira na tukorwo twiguteithia aria tugukorwo twi guku mucii matuko maria Ngai egutuiga uguo we Chege ndaguthaitha uke mucii riu bwana Chege ni njui biu ni ukiri mwana wako wake mwana na tuotiaru tutiamenete na undu wa ukinya bara kana kiri na guti mehia matohanagirwo ri ona maikome maritu atia ri ni ngurekeire me akori ndai na makitia kuri we ni ngurekeire uke mucii tucire na twarie tono kona kondo wake gyakinya mutumia nduri nako na ningire mucii umanyagwo ni anake ni marangagira mucii utige kura mucii kare hakwina thoguo ni akurire ruona maitho titamarona magego mathiru matitinge mathirite andu uke mwaranirie na thoguo muikarani nake ha mukiciraga cira wa maundu ma mukire wa thutha tondu thino ni twene ya Ngai no ningiona Ngai wake ri ni ahoyagwo ni mundu uria guikara aikoni handu ko wahitirio ni ithuĩ mucii ucoke ukahora twaranirie na orocio uthire Simon Elias Chege nitukire guku kwanyu mwena wa Gathongori Ishagaki Maragwa kaunti-ini ya Murang'a tweru waimire guku miaka 12 irathie guthira na ndoigana gucoka na guku kana kumenyekana na kuria wathire mami wanyu baba wanyu na aria muciaranirwo nao mari na kieha kia ngoro na meciria makiurania hihi wathire ku macokerere magie na thayo wa ngoro na meciria wathire ku Simon Elias Chege coka na mucii njitagwo Simon Kibe.